Dewi Kanageni Njoroge wa Githĩnji ndehota gwikinyia tabarĩra-inĩ nĩ tondũ wa kihuti. Uguo tutiota gukorwo na Njoroge rucini ruru nĩ tondũ wa kihuti. Uguo gukorwo na Benjamin Wangari wa Inooro FM tukimuramura magatheti ithainĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno. Ithaa rĩa kerĩ tugukorwo na umemerekia mũrĩhĩre amu tugukorwo na muthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru etagwo Air Travel and Related Studies College akoragwo Karen Nairobi. Nĩ auka nĩgetha twari ũhoro wa kothi iria cithomithagio kuo na bata wacio no rĩrĩa twarana na mawĩra marĩa marĩ kuo. Koguo ithaa rĩa kerĩ mũgeni witũ wa mbere nĩ Charles Gakuo wa Air Travel nĩ egũka thĩinĩ wa umemerekia mũrĩhĩre. Ithaa rĩa mũthia nĩ rĩo rĩgũkorwo rĩrĩ na ũteti amu tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩra wa MCA na tũgũkorwo na andũ mararũgama gĩtĩ kĩa MCA, mũndũ ũretwo John Waithera na ũngĩ ũretwo Francis Mahiga wa Kimemia. Acio nĩo tũgũkorwo twĩ nao ithaa rĩa gũtiriha Inooro rũcinĩ. John Waithera ararũgama MCA ũndũ ũmwe na Francis Mahiga Kimemia ũrĩa onake ũrarũgama gĩtĩ kia MCA. Acio nĩo ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Wona Benjamin Wangari oka maya nĩmo tũkũmuramura kana maya nĩ mamwe ma marĩa mandĩkĩtwo nĩ ngathĩti cia ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo wĩtagwo Jumaine mweri 7 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022. Ngathĩti maũndũ marĩa citwĩrĩire nĩ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ na marĩa ndĩramonire ndikana mwĩroreri we nĩ ũramonire makĩonanio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Inooro TV. Ngwatanĩro ya ciama cia ũteti ya Azimio makĩrugũria manifesto yao kana makĩrugũria kĩoneki kĩao. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga Raila Scanlan kana maũndũ marĩa thirikari ya Azimio ĩgeka mangĩgacinda, Raila Odinga angĩgacinda marĩ na mũtirithia wake Martha Wangari wa Karũa. He maũndũ marĩa maratwĩrĩire kĩoneki kĩrĩa mena kĩo. Mamwe mamo ngĩhutia nĩ ta ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ marauga nĩ makandĩka mwarimũ wothe ũturĩinĩtwo na ndarĩ wĩra nĩ akandĩkwo nĩ thirikari ya Raila. Mwarimũ wothe ũthiĩte cukuru agathoma ũwarimũ na ndarĩ wĩra. Na ithabu nĩ rĩrĩa kiro kũroneka kwĩna andũ 300,000 Kenya mathomeire ũwarimũ na matirĩ wĩra. Andũ acio Raila ingĩra mũgakorwo mwĩ wĩra. Gĩthomo gĩkorwo gĩ free na free nĩ kuga free hatirĩ kũrĩha ona kĩ. Kuma gĩthomo kĩa natharĩ ECD gũthiĩ nginya gĩthomo kĩa university kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ free. Wona maingĩra mwana wothe wa natharĩ na arĩa mekorwo marĩ lower primary, ciana icio ciothe nĩ irĩrĩaga irio cukuru 1 meal irio cia tugetha 7 marĩrĩaga irio cia thukuru. Wona Azimio maingĩra thirikari-inĩ nĩ hakĩrĩ na ũhoro wa andũ milioni 2 arĩa makonokia mũnene mũno arĩa mweri marĩhagwo ciringi 6,000 nĩ thirikari ya Azimio. Arĩa marĩ na ũkia mũingĩ nĩ marĩhagwo ciringi 6,000. Nĩ megũkorwo na kĩndũ kĩretwo Baba Care. Thirikari cia county ikuheo 35% ya mbeca cia bũrũri. Nĩ mecoka mathondeke ũndũ mareta one county one product o kũndũ na kĩrĩa kiumaga kuo o kũndũ na kĩrĩa kiumaga kuo. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kazi mtaani na mangĩ maingĩ marĩa tũkũmuramura maithera nĩ wega na Benjamin Wangari wa Inooro FM wona oka. Icio nĩ ndeto iria cirĩ thĩinĩ wa Daily Nation na no cio irahutio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Maũndũ marĩa Raila ageka mĩeri 3 wona moya thirikari. Na ũndũ ũmwe marauga nĩ atĩ mũndũ wothe wakorwo akĩhutania na ũnene thirikari-inĩ yao nĩ agacaina iratathi rĩa kuga atĩ wona ungumania wekĩka kana wonekana thĩinĩ wa wabici ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio no kwamba arĩa bagũtiga wĩra nginya ũthuthuria wĩkwo. Ũguo nĩ magacainithio iratathi rĩa kuga atĩ wanyitikana na ungumania kana ungumania wanyitikana na wabici ĩrĩa ũrĩ we ukamba ũkehera wabici ĩyo nginya ũthuthuria wĩkwo. Harĩ rita rĩa mbere turerwo ballot kana iratathi rĩa gĩtĩ gĩa president rĩgakorwo na andũ anini mũno
todo IEBC ne rahotire kweheria jokers andũ makona itherũ mareheririo andũ maraugĩte andũ 57 nĩo mararũgama gĩtĩ gĩa president no rĩu IEBC gũkinyeria rĩu ĩhĩtũkĩtie andũ ana korwo no tuone ballot ĩyo iratathi rĩrĩ rĩa IEBC andũ ana arĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio gũkahũranĩra gĩtĩ gĩa president kuma harĩ andũ 57 andũ mararĩ na itherũ rĩingĩ mũno mareherio nĩo maretwo jokers. Ballot ya gĩtĩ gĩa president ĩgakorwo hana ũũ harĩa igũrũ hekiritwo candidate wa Azimio aretwo Odinga Raila na mũtirithia wake Martha Karua. Hau mwena-inĩ niho mũndũ ekiraga tiki kana rũri rwa kuga wa Chagũrau. Wa kerĩ ni Dr. Ruto William kĩama gĩake nĩ UDA kazi ni kazi. Mũruna wake aretwo Rigathĩ wa Gachagua. Hau mũico-inĩ niho ũgwĩkĩra tiki kana rũri rwa kũmathura. Tiri wa kurega bethe ballot ire kona rũri rwa kure umenya wekira rũri ruothe hau nĩ kuga nĩ wa rũu nĩ ruo ruoyagwo rwa gũcagũra. Harĩ na mũtongoria wa kĩama kĩretwo Agano Party Waihiga Mwaũre. Ndarigwo nĩ Mwaũre kana nĩ Mwaũra. Waihiga Mwaũre ngathĩti irauga Mwaũre gũthoma ũrĩa yandĩkĩte. No ũyũ Waihiga Mwaũre ararũgama na mũndũ ũretwo Ruth Mutua. Hau mũico-inĩ ũgekĩra rũri. Hena ũngĩ wĩna kĩama kĩretwo Roots etagwo Wanjakoya George nĩ ũyũ ũtejete nderu. Mena mũndũ ũretwo Justina Wambui wa Maĩ niwe mararũgama nake na hau mwena-inĩ ũkona harĩ na gathandũkũ ga gwĩkĩra rũri rwa kũmacagũra. Ũkinyeria rĩu na ndeciria ũhoro nĩ ũrathirire ira acio nĩo marahĩtũkirio na IEBC kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president jokers mareherio. Ndeto icio ingĩ cirĩ ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kanjũ ĩtagwo Njuri Ncheke. Njuri Ncheke nĩ akũrĩa Meru nĩ manjĩtie rĩu gwĩtĩkĩra youth na professionals andũ ethĩ na andũ mohĩgĩrĩire na njĩra itiganĩte makorwo marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa Njuri Ncheke. Na ndona Njuri Ncheke yanjĩrĩirio tene mũno, yanjĩrĩirio mwaka wa 17 Gwere oreu Njuri Ncheke. Yes, yanjĩrĩirio mwaka wa 1730. Ĩrorete mĩaka 300 kuma hĩndĩ ĩrĩa Njuri Ncheke yambĩrĩirio nĩ mũndũ ũretwo Reverend Kaurofesho. Reverend Kaurofesho nĩwe wokire na Njuri Ncheke. Njuri Ncheke mũno akoragwo kũrĩa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Ngwamba gũthomera mohoro tũrĩa maharĩrio nĩ andĩki a mohoro thutha ũcio tũmũramũre magathĩti. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ SMS nĩ 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga angĩkoya ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Raila nĩabangĩte mũtaratara wa kũgariũra ũtonga wa bũrũri nĩguo kũhũthĩria mũkenya mũtũrĩre thikũ-inĩ ciake cia mbere 100 wona maingĩra wabici. Ũrĩmi, iganda na wonjoria wa nenda-inĩ nĩ imwe cia honge iria amũrĩkĩte harĩ kũgacĩrithia ũthii wa nambere ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kinyugo Mwaũra aratarĩria. Kwambatĩra gwa thogora wa irio o ũndũ ũmwe na mabataro mangĩ mũtũrĩre-inĩ nĩkuo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arauga kwamba kũrũmbũiya thikũ-inĩ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ angĩkoya gĩturwa gĩa president. Ni ũndũ wa ũguo kĩoneki gĩake kĩrĩ na mũbango wa mĩeri 3 ya kũriũkia ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na wonjoria. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, mũbango nĩ kũgacĩrithia iganda cia gũthondeka indo ingĩ kuma magetha-inĩ nĩguo mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi ciongerereke. Oho kĩoneki kĩa Azimio nĩ gũtwarithia na mbere itanya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũgũithia thogora wa maguta nĩguo mĩthondekere ya indo na ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte ũtige gũthiĩ igũrũ.
niguo gukuria ruhonge rwa iganda. Kioneki giki kire na mendekithia ma kwehereria mbeu njithi marihi ma marua ma mawira ma uthunduri. Oho mambateria kampeini cia kuria a Kenya kugura indo iria cithondekeirwo o guku bururi-ini o ndumwe na kuhe onjoria kigina gia kuigithia iganda-ini. Niguo gukuria ruhonge rwa Jua Kali, matanya ni kuhe aruti a wira ya kamweke ga kwendia indo ciao miako-ini ya nyumba cia thirikari cia thogora wa thi. Oho aruti a wira wa moko aria mathomeire kothi ici wira-ini mataguthie cukuru maheithio certificate niguo mahote kwandandura mieke yao ya mawira. Niguo kuhurana na ugwimi, kioho kia maisha nikio kiritungagio agwimi ona kana aria manyitwo thogora-ini ya miguongo. Oho kioneki kingi gikendekithia gucokio kwa ministry ya mathako irugame kiumbe toria kwari hindi ya utongoria wa President Mwai wa Kibaki. Tiga kumba thirikari mugoroto wa Odinga ni gutigirira ati angikoya utongoria thiku ciake cia mbere 100 wabici-ini nishikarehe utiganu oroneka kuri a Kenya. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Ngwataniro ya Azimio One Kenya niruguritie kioneki kiayo na kurekereria matanya mayo kuri muingi. Ngwataniro no yugite igikayukia utongoria wa bururi hindi ya githurano kinene turorete ni kuranite maundu 10 maria me muharine wa mbere kuhingiria a Kenya ta kwarahura utonga wa bururi, kuhukia ungumania kaimana, kungethanira na thogora wa muturire uria urabata o hindi gatagati-ini ka mange maingi ta uria Winnie Kimani wa Mungai aratariria. Igongona-ini ria mwanya ria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance riria litafanirio kiharo-ini kia Nyayo ni kuatongoria ayo marekereirie kioneki kiayo magikayukia wathani githurano-ini twerekeire matanya 10 makimotorangi na kuigwo muharine wa mbere. Itanya ria mbere ni Azimio la Ugatuzi kuria ngwataniro ino itanyete kuongerera hinya wathani wa matura na kuongerera kaunti ma hinya niguo muingi ukinyirwo ni motungata na uhuthu, na oho kuongerera wathi mubango wa One County One Product niguo kaunti hotage guthondeka indo ciayo na guciendia nja wa matura ma kaunti iyo. Itanya ria keri ni Azimio la Jitihada kuria ngwataniro ino iriire ya Kenya gukuria na kunyitirira biashara ciothe guku bururi-ini. Ruhonge rwa Jua Kali rukigwo muharine wa mbere kioneki-ini giki kuria rwirirwo gukuranwo ona aruti a wira matari na maratathi ma githomo. Ngwataniro ino no iranire gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira na ruhonge rwa Jua Kali hamwe na cukuru cia kothi cia moko. Itanya ria gatatu ria ngwataniro ino ni Azimio la Kina Mama riria rigutigirira ikundi na biashara cia atumia ni ciahurwo njeki gukinyaniria watho wa iganania wa atumia kwa arume iturwa-ini cia utongoria, guthomithia atumia ndigwa na aria matari athuri njira cia gwibanga kibeca na gwikirira uthondeki wa tauro cia utheru guku bururi-ini na gucihe arutwo airitu macukuru-ini. Tulikuwa basi enda naye. Ria kana nario ni Azimio la Ukulima riria rigutigirira ati a Kenya othe mari na irio cia kuigana na ni marathingatithia mirire miega. Riri rigukinyania na njira ya guthondeka riera riega ria urimi, kugacirithia urithia wa mahiu na wonjoria wa maria-ini o hamwe na kuonjorithiria migunda-ini ya thirikari iria itarahuthika. Azimio One Kenya no itanyite kururumura na gukuria iganda guku bururi-ini rungu rwa iburi ria Azimio la Viwanda niguo guthondeka mieke ya mawira na gukuria utonga kuria ciuma mithemba itiganite rithondekagwo hamwe na macini cia urimi. Rungu wa Azimio la Wananchi ngwataniro ino iranire gutwarithia na mbere wira uria thirikari iri kuo yambiriirie niguo Kenya magunike makiria. Hari kuhukia ungumania uria ugumiire bururi, ngwataniro ino rungu rwa mubango wa Azimio la Uwajibikaji ihotorete kumunyemeria ungumania, kugacirithia uheani wa motungata kuri muingi o ati gutigakorwo na mundu kaheana ihaki niguo atungatirwo. Waste Not a Single Child ni mubango wa gutigirira ati o mwana Kenya ni arakinyira githomo kiria kiagiriire na warutani aria matari mawira na ni makinyanirie ikiro mandikwo mawira othe na kwambatiria ikiro cia muturire kundu kuria gutige na thutha maundu-ini matiganite.
Akenya othe marĩ na mweke wa kunyotoka kuringana na ngwatanĩro ĩno rungu rwa mũbango wa maji kwa kila boma kũrĩa o mũciĩ ũgakorwo na maĩ matheru. Mũbango ũyũ wakinyanĩra na kũgitĩra Akenya othe kumana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Itanya rĩa mũthia rĩa marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ Baba Care. Mũbango-inĩ ũyũ Raila Odinga eranĩire kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya kũrĩa makĩria ya andũ milioni 2 arĩa hinyĩrĩrĩku makamũkagĩra ciringi 6,000 o mweri. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire kwambatĩria ikĩro mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ Akenya othe. Maya no mamwe ma matanya marĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte gũgakinyanĩria Akenya mangĩgetĩkĩra kũmĩhokera ũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Ũtongoria wa ũtheri na mũrũngĩrĩru, watho na kĩhoto kũrĩ Akenya othe, bara ya ungumania, ũgitĩri na kuongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ĩrĩire mũkenya thĩinĩ wa kĩoneki kĩayo ĩgĩkaiũkia ũhotani mweri-inĩ wa kanana. Nĩgetha kũgomania maũndũ macio, ngwatanĩro ĩno ĩrĩambagĩrĩria na kuoya mawoni ma mũingĩ nĩguo andũ othe magataũkwo nĩ motungata na mĩbango ya thirikari ĩno. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Azimio kĩa wathani wĩhandĩte ĩkambĩrĩria na gũthinga mĩanya ĩrĩa indo cia mũingĩ ciũragĩra nĩguo kũhukia ungumania. Wathani ũyũ oho nĩ ũkaumwo thutha na kũrora werũ gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba ya 2010 kĩrĩa kĩaragĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa atongoria na ũhũthĩri wa ofici cia mũingĩ. Azimio ningĩ ĩkĩranĩra wathani wayo nĩ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, gũtwara motungata matũũra-inĩ na gũcokanĩrĩria bũrũri. Wathani na kĩhoto kĩoneki-inĩ kĩa ngwatanĩro ya Azimio ũgakinyanĩra na njĩra ya kwamba gũthomithia mũingĩ makinya ma gũtĩa watho, gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ akinyĩrwo nĩ kĩhoto ategũthutũkanio, kũhiũhia na kũhĩka ũtuithania wa macira, kũhe hinya honge cia magoti, bunge, wabici ya president na ndundu ya maminista. Kĩoneki-inĩ kĩayo ngwatanĩro ya Azimio ĩranĩire gũkongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũũra igayagĩrwo nginyagia gĩcunjĩ gĩtanyihĩire 35. Ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari cia matũũra itikĩrĩirio gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ bajeti ya bũrũri. Azimio nĩ ĩranĩire gũkareka thirikari cia kaunti irute wĩra ta ũrĩa ithukĩirwo nĩ gatiba, o ũndũ ũmwe na kĩoneki gĩa gũkanagaĩra wondi ciothe kĩgĩna kĩa ũkũria nĩguo MCA akahota gũtungatĩra arĩa arũgamĩrĩire. Nĩguo kũhukia ngukumio, Azimio ĩratanya gũkamba gũthomithia Kenya bata wa gwĩtigĩra kĩndũ mũndũ atathithinĩire na ũgwati ũrĩa umanaga na kũiya indo cia mũingĩ ta kũhatĩrĩria ũtonga wa bũrũri, icoke yongerere honge iria irũmbũyanagia na ungumania mahinya, kũgitĩra aira na kũhanyũkia mĩtaratara ya kũhithũkia indo cia mũingĩ iria ciĩtwo. Ũgitĩri nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa marĩ kĩoneki-inĩ gĩkĩ, Azimio ĩgĩtarĩria ũrĩa ĩkagacĩrithia rũhonge rwa borithi na njĩra ya kũhiũhia mogarũrũku marĩa mendekithĩtio ta gwakĩrwo nyũmba njega na maobitha ya kuongererwo mĩcara, ningĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mĩtambo na kũhetũkia mawatho ma ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mĩtugo ya bũrũri ĩrĩa onayo ĩrĩ kĩoneki-inĩ kĩa Azimio, ngwatanĩro ĩno ĩtarĩirie atĩ thirikari yayo nĩ ĩkahota gũthomithia mũingĩ bata wa gwĩtĩĩra na gũteithia bũrũri wao o ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thengio mũno Wanjikũ wa Kimani. Riboti yaku nĩyo yamba gũtũhe huhĩrio ya mbere mathainĩ maya ma Inooro rũcinĩ. Twacokereria nĩ ũkũigua ndeto cia Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩka kampeni cia Kenya Kwanza kũrĩa mwena wa Nyandarua, andũ ana kũhĩtũkio kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president na amwe ao gũikio nja mũthenya wa ira ta Jimmy Wanjigi na Nyambane nĩ ũndũ wa maratathi bonoko.